nyinaga ninyonaga niukaga ai susi koki kele chuka mukamba ni wiriga guthingithia mahindi ukainia mundu waku ni amu uteriga amoinagiria guku na to hanini ni fiu Yambura nyita joroge Sangua kwata motiso Fatuma shikarasani Mainire Temberezera nyangese Tariu ungiurio no ungiingira handu ndaumaga na ihenya no withuti muno ndarekaga cihurwo ungicokia atia yenda ingira ndiumaga ihenya ndire haraka ajirora no reu muno na ungimenya watheka ta aya na mwagia ni kumuhimbiria kana ni kumuhe ki hi-fi mwahotana mukurugaruga ta aya kana wa la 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 mugwika ta aya ni tabarĩra ya aria mendaine ya Kĩndũ Wathi haria ucemanagia na uthaka na ugemu wa ihiko muthako wa guthima gikiro kiria ui mwendo waku na kio Inene ryaku nendera remisi Inene ryaku resa mataroiko ni kunyitanaga kaingi hihi aria mahotwo makiyuria gitumi niki thutha wa kwihoria kumenyana kwao aria mahotana makiinukira na iheo farifari mari na point ingine point 40 thutha wa gucera micii tanyiheire igana rimwe na gutiga ihiko ikigacira na we ugikenera riu tabarĩra ya Kĩndũ Wathi ĩragũkinyĩra na Wathi na mucamo mwerũ tucerete guku mwena wa Gacocũ Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a tumite Dandora tuoka Red Hill mwiroreri waigua ngeina njukite kuraya ma na ni majukite kuraya huti guku karibu ni gathabari ni handu haraya ma ni muthenya ungi na ni tabarĩra ingĩ njerũ ya Kĩndũ Wathi nyitanagira nanie wanja wa Wambui o muthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia utuku o guku kwa Ithaga TV thome wa Mũgĩkũyũ Gathoni ningwenda atuike wakwa wa mburi